Mary Lincoln nĩ aiturũrĩte ngoro na njĩra ya kwandĩkĩra Njeri wa Muigai ndũmĩrĩri nditũ kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria, na oho kuumbũra maũndũ maritũ na marĩa maracokire gũtiga arũmĩrĩri ake na mafans magegete mũno nĩ Njeri wa Muigai, na to Njeri wa Muigai tu, ona Shiru wa GP, Wangechi wa Kariuki, ona nginya Joyce Irungu. Mary Lincoln akiuga na kuumbũra atĩ aya nĩ andũ mamũgegetie mũno, na akĩaria ũguo ndararĩrĩria aya ta aini kana Kikuyu celebrities, aca, she's talking about them on a personal level, akĩmarĩrĩria meta arata ake a mwanya mũno, friends who turned into family. Na Mary Lincoln akauga angĩkorwo he andũ matarĩ mamũrekia, angĩkorwo he andũ matarĩ mamũ-disappoint kana gũkorwo makĩmũnyũrũria when everyone else fails, aya nĩ andũ manarũgamana nake na njĩra nene mũno, andũ manamũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno, andũ matarĩ makorwo makĩmũjudge kana kũmũrekia ona ndagĩka ona ĩmwe. Na Mary Lincoln akĩoya this chance gũkorwo agĩpen this special message to them, kũma-appreciate na kũma-recognize, agĩitũrũraga maũndũ ma kũgegania megiĩ Njeri wa Muigai, Shiru wa GP, Wangechi wa Kariuki na Joyce Irungu. Na this is what she shared, akiuga koherethu 4:9-10, akiuga andũ erĩ nĩ ega gũkĩra ũmwe, amu mũcara wa wĩra wao nĩ mwega, tondũ ũmwe wao angĩgwa ũcio ũngĩ nĩ amuoyaga, no mũndũ angĩkorwo arĩ wika angĩgwa ndarĩ mũndũ ũngĩmuoya. Arata akwa Ngai amũtũrie, ugai marathimwo. Shiru wa GP, Joyce Irungu, Wangechi wa Kariuki na Njeri wa Muigai, ona nginya aragĩkorwo agĩcĩa mbica ciao marĩ othe, nigetha akĩmere she appreciates them na how much they mean to her. Na Mary Lincoln akauga atĩ aya nĩ andũ mamũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno, akauga angĩgwa aya nĩ andũ esure atĩ nĩ mekũhanyũka gũkorwo makĩmuoya, na agakĩmacokeria ngatho cia mwanya mũno. Na mafans ake magegetio mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩa Mary Lincoln, maragĩkorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno, ona gũkorwo makĩ-recognize Mary Lincoln na oho kũmũhũrĩra makobi. Nĩ gĩko gĩkĩ kĩa mwanya gĩake gũkorwo akĩ-appreciate her beautiful and wonderful women arĩa makoretwo marũgamĩte nake na njĩra nene mũno, na magakĩmwĩra nĩeka wega mũno nĩ gũkorwo akĩma-appreciate. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.